Kaingĩ kĩmera-inĩ gĩa ithurano nene nĩrĩo kwanagĩrĩrwo wagarari mũnene wa ihoto cia andũ na njĩra ngũrani iria ikoragwo ikĩgiritanio na ũteti ũtarĩ kĩharĩro ũrĩa maumĩrĩra maguo ũkoragwo ũrĩ ngahĩha cia mbere na thutha wa gĩthurano. We have taken the initiative to train people so that they are familiar with the electoral processes, but at the same time how to identify violations. So we are working through the monitors, some of who are journalists, on how to detect a violation of rights when the legal processes are not followed by various institutions like the IEBC, when the police are not doing their job. Mathomo-inĩ marĩa marutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ateteri ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩ ikundi ngũrani iria nĩ hamwe na andĩki a mohoro, atabania mahete ikundi ici kanya ga kũũria ciũria na gũkundio ũũgĩ wĩgiĩ kwanĩrĩra agarari a ihoto ici, kuona kaingĩ nĩo makoragwo hakuhĩ na andũ na makeyonera marĩa matũngagio mũingĩ na njĩra itiganĩte. So it has been a blend of both virtual and online training for participants from across the country. And what we're training human rights defenders for is how they can be able to document and be able to analyze trends and issues that are affecting human rights defenders across the country. Our work is to respond whenever human rights defenders are faced with challenges because of advancing the rights for all Kenyans to enjoy their fundamental rights and freedoms. We are gathered here for a training for human rights defenders, journalists and women human rights defenders to make sure that they get the good skills on how to monitor and document human rights violations that takes place during the election period. Gĩthomo gĩkĩ kĩoroteirio ithurano nene ciũkĩte kũrĩa anyiti itemi makoragwo mehandĩte gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrĩa ũhatĩkagwo na rĩmwe ũkaremwo kwĩyaria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.